Mwamukeri magongo na mandwairo. Nini iko hapo? Ule no ginya tukaikara tukeuria ciuria. Ningiona wagithakara ri. Na we na figa njega ri. Ucoke ukorwo nduri bia ri. We okire wa wira uriku. Kana idea maku mareo ukoragwo namo uri ungithondeka mbeca ciaku na ndakurihe muturire-ini waku bari no ginya ngaigua ngiria uri maundu maria uraria ngaigua kana we na future kana we ureciria watigana nani ukuhopu gwikata yes nigetha nake athie gutwarithia hau hangi you cannot live like a grasshopper yes no hapana hii tumeanza kukataa arume riu marenda mundu no korwo gutiri kana ki ore ahana no ni mundu wina my ideas mundu rakiroga kwira mungu na kandarathi kuria gwa county yes wanyita mundu rakiraga kwira uria mungu na kandarathi kuria kwa thirikari nene andu tangirita na kana we na ngirita ndungigua uru akakuonagia ondo bia ungehorithania andu mitwe bia cioneke hakwa kia idea kia kabiacara mungehingura kana mungiruta yes kindu mungi supply kundu ti mundu uthina ikuria ukana mbure njuiri ni pamoja hii nitengeneze style gani gani hapana ndio zimenyaga style tusiona asie mutwe tukakwenda na njuri yaku ni agira na lekyo no karigana no wame oka kunuti gayo agirija kwira ile kamathabu ma mafia oro adictator wanyurire turarega mambo itumenda tukikata misemanio no muraigwa ni racemanio men's conference ni turacemanio ni turaria maundu ma muno turaria muno tondu arire boys out nake ni ahanire nyamu kihuruta etereirwo miena yothe kiria kigucagiririo ni utheri wa kiria watawagite kumenya no kirihia ruka guciririo ni mundu ati tondu ni yeru yes ati anga tondu anga ena hips ati anga na ki ndiru kuona yes no acoka muikaria thiri wathikiriria ri tigo kwaria rari uhoro wa njohi ri tunajua hii aindire wangi hii by the way mimi huchase nilikuwa tumeenda basi ya best yangu mwingine akinikwambia zile mizinga zilikuwa huko akinakwambia na hatukulewa na tulikunywa mpaka morning tulichase wacha nikwambie yes asoka onage aramudia njohi akanywe giakanaga igo agirokona atire wira mugitigana hau ukari hambire ya 5,000 ukamenya iyo thimo yake ukamikia block D ona we no witikire kuhuthira 5,000 na mundu aikara thi metha-ini ni urona LS lazima unaka ukifikiria yes ona moikara na ne tutaraga iretu ona ya maragithie magakioyo nginya ni athuri yes no nginya kiri athuri akuru athuri mama thi makoni athuri akuru moikarathi wathi metha-ini tiga kuga ati first date ya mundu ekaga thio wonio muthuri ucio ma idea umwire muthuri ucio aumaga hau oi ni ukwenda muno ukamonagia nginya ma idea mangi uria bia ingioneka tiga uthi kumwiganira ati mizinga muranyite anga 18 years ati murali bash ya girlfriend Naivasha ya BFF ati muranyuraga mzinga ya 21 years tulikuwa tunakunya tukiwa na mahipos ule hipos ile moni thia we ona ndwendete maundu macio raicio nyiwe wewe da idea handu ngithondeka ciringi hoto akaona yes na mwaze mania thia kumoni ronywa njohi cia goro rika kibao ame zojo ronywa kale kanini no mwe ma ideas yes umwe ma idea mundu ucio nginya aikaro rucio hari aikara hari kuririkanaga no ti gutwike atiriri mundu arora kwa njungurie auka gucemania na njungumerie ati kiria wina kio tu nduri kindu kingi wandite app tiga kiria Ngai akuheire there's nothing else no thaka tu otire kindu kingi ate mbeca ciaku iria nyingi ithiragirwo thaka-ini eko ni uthaka ni mundu agithia gwecohio ndu ngitwiraga akinitumia 200,000 kuchonga hivi 200,000 unaona kwanza hapa kwa hivi hapo kwanza huyo kapendali hata kwa ndio masogaga ni azogi
Huyo Achongi alitumia siku mingi sana kutengeneza hii hips. Hapana. Kuja na good idea. Tiate ni kutengeraga. Nduthiaga gym. Yes. No uguo. Na atiri undu weke. Na watu akuri aguku yale wo methaini urare yo ngima. Urare ngima by the way ona mawaru. Mundu akariuka wina githii kihana atia. Na githii kiega. Rocio ndugetwo hata kuita keso. Okay, wirute okoro no nginya uke na kindu kingi ukona ki idea ina men's conference yo gitwathie thutha wa murimo uyu ri no nginya tu horo cio poithio no nginya gacokerwo tondu onire uyu no ritu ngiona arume ni marambe oya na kuhutha muno. Yes. No akata ndungigituika ati watiga stress gwaku mucie ningi uthi ugacemania na mundu ungi wina stress ati ningi nawe waku uri inde cio citumire ure ni urire tonake mutumia ndarakuhe thayu. Yes. Wora wathie handu we wacoka wakira waririkana mundu mwacemanĩtie agikuhe namba kana waria na arume ara masaprayaga kuri kateo iki kuri kateo ikoragwo ciekuo omuragia atiri withito wina kanyamu kindu higeire agwereke oriu gwire acoka we niwe wetwo woka metha-ini riri wambĩrĩria manua andu turakinya tukaigona mai magiko ni marahoria mwaki. Yes. Yani they are more much useful. Yes. Useful. Mahinda-ini maya ndugituika ati nduri kindu kingi by the way we nakio tigo maundu maria tu Ngai akuhete gatire effort ingi yaku. Hapana, hatire effort ingi yaku. No nginya ukorwo ukona ki idea ma idea nduri kaundu kangi wiciragia undu ungithondeka mabia thiini wa thino. Uwe ukiri liability kwa janene muno he maundu mekwenda by the way makarorwo na magaikio ritho na njira igwete ukamarora na uria ukiagiriire. Yes. Tondu gutingigituika ati you are just a liability waikarite hau nduri undu ungi nduri idea watigira mundu ucio no ni wanyua na waria wacoka wetia waheo biaca taxi nikio raiguire ruraya no na manyau maria metagwo Samantha. Yes. Mathiaga ta hot cake na kou awaukwa macio mathiaga ta hot cake na kou ruraya athuri maginya miaka ino twinayo eta andu aria ndukaigua hapa katikati ya masikio hakuna kitu aliaka kuna kinyamo kiri mwitaga ndari. Hi darling. You're back home. Akagura kiu. Kuma hau no gutigirira agithie agatiga akinyuithia mwaki. We nginya nigi gukirite tondu woka waria. Yes. Wanyua wacoka wombirirwo cia macinani wacoka cia kumagara cia ici cia ngari cia Uber no wombo icio. Yes. Koguo gitiga mundu ucio ri wamutiga na deficit ya ngiri ta 6 geke no canji gikunywa unit igiri cia tokeni getigeni na nginya totie mo ya vodka woka metha-ini wetia njoi ya goro na ndungigurire yo we naiguire ruraya tari tunyitanaga nie nawe na mundu ta Joel Mucembe na andu angiri tugakorwo twika kurubu kandu tana kana atano. Yes. Riu twathie kugura riu no amenya twathie kugura turi aingi turagura tore atumia mathia kugura nguo ukaigua turana ati giki kata ndirangona ni gikwagiriire muno nawe ukanjuria atiri urenda tugite atia kagira kakura gite Monica oja ai Monica acha ndware utiriega ndugigite Grace ukaja ruwa ni hindi wora biu kakuria ukenda gugita atia ukaja karitwa kega we karitwa kega karitwa nako kiriiguaga ndagitari gigakena kakuria ritwa tariri koguo ukaja no ugite Brandy itora uinaga. Yes. Na tondu ni ojohira wendete mithembe wendete ri na by the way agita Brandy ukona giaka giokeria maitho
Mundu akire ari mundu arakwenderia ri ukona akinyitithania na waya cia computer agakiandika ritwa brand riu kuma ugithire ritwa rengekirĩtĩkaga toga heke wa my sister my sister gaigathe riri gita ngunda tokera na ere tore gwetiriaga wetanaga ngunda Roraya ni matigire horo wa funding isi mwekaga uko ni matigire ndu utwika ta kana ka nyoni wathiuruka nere thiko ithatu guona marare ithathatũ ri ukahura thimu kuria ciendagio au masisa toro 158 feet not very fat, not very smooth, slim. Slim, a bit slim. I like it slim. Yes. You can talk a little naughty. Go Cristiano. Allora volevo molto poco. Che caghiati qua? Not little naughty, not a lot of words. Not extreme. Yes. Wakirone dora magana meri. Okoria ka no ri he online. Ora home delivery. Ndio kana home delivery. Ne copia. Yako. Moro ari kire okaigwa igatire kuma twaragia kwa ni by the way ni maundu makwa magikaria ega muno itakihuthagira mbia ko hau getagwo fei Orore ona nigikiega ukira oyo warehe othaka tu metha-ini ndari kindu kingi acoka akunda gukunda eni ni wandu marikigwa nguo githambia indo kuu nyumba gwaku makariga warathambia ndiki no ni ugigitwara haria thitimeri nigetha kiarie tuko tuigana na ngwire maundu ni mekwenda marorwo na marorwo na ritho riria magiye kurorwo namo tondu ngigituika ati dictator wa nyuri utuike ati we watuire uthaka waku niguo cirahonyariraga andu ati we ni umenyaga bata tu ni wihura masaini na by the way let me tell you tukihura miaka 20 guku Kenya yes uriona mundu ohereire giake ngari-ini ukamuria niki athiko gwitu utire athiko esaji athiko masai mozaji Thitima irorire hoae aitire iracoka na ndikenda kirara gitari mwagi uko ngoboeka muno nyopa kwa mundu atwikire poliga mazi na nyamo icio era ta ithatu no ndikire wa gukari na tandatu na tatu nyete na tatu no ndigite ndimukinyeire ngwire ngwenda riri egora horu wa maikare maroretwo tondu riu ningi no nginya uke ningi wina kaundu kangi ndo aitwike ati we woka tu aikara hau tu gutire kindu kingi wekire urendia tu no kiria Ngai akuheire na nginya effort yaku ono gaikoragwo ri informed kidogo nginya maundu ma current affairs ukamenya ta bururi uri urathi to kuga ati we nduriragira na TV ndungithoma ngatheti no ri social media throughout we menya muici etagwo Instagram kuni kwa wa mabica ukirorera Diamond aki alimwacha Tanasha lakini tulikuwa tunajua hiyo story tuliongea tukiwa na Naivasha na magas na nduri kindu kingi athuri kwaja athuri meho matienda ngano icio aca na nikiona athuri aingiri tondu ni atoria muno ni muturire ri riria moka mena andu acio ri wona gutire miario ni gukiraki na nyita tona kamundu karia nako gathagathage hau nako gutire undu wa current affairs koi atakiri na ndari undu ungetiga uhoro wothaka na mbia iria ingihuthika atire kindu kingi ni muthuri akirite oro uguo we aririkana stress iria iri muci we agakenaga okumuona hau tonya mutu wake arakunda hau ari kio kona mokira tari neighbors ona tita neighbors ni tandu matari mona na bururi-ini uyu magikura next time leo ningi ukamuona ukamuria higa riria wari nario Saturday kai gwathire atia ai niyo muthuri ngwiraga atiriri rika rere inini ri ndi hota
ali ena ukamwethera na mutungatiri ri ugathio karugama kwa mwana keja yes ukaiga baba leta laini baba shukisha laini aidie kachuka we ndono kiingia karugari we donio bicaine nginya donio muthenya wanyu wo hiki na mugite nginya twana karugari no ayu as yes na yo kona mariwa meri makiratha hindi imwe ngona kuga atia ndiona ngakutaithie ngwire wacha nikwambie yes maundu maya tha ici niguo riu matakoragwo kuo tene andu maneka nginya uhiki wa kanitha wanyita uhiki ugekwo uria wiragwo mutheru ati katani ahike nyina wa Ngai yes bio thiru kuona na andu acio gatuika matire monana ona matio waine niguo no ni meka uhiki riu andu makambiriria gutara hai ba Monica Isono ne manne hayo kana to ni haha ni ruo rwa muruta haro wa guciara ri kai mahika ni na katari kwari mweri wa wari uhiki wari wa November tara ni ndeka mathabu makwa wega ri ndirona tari meri mugwanja reke tuone kana ge kurindo watu kona age na njira kawaida reke tuone kana ge kurindo Tudathi koigera mutumia kaheo ruthaka inuka ri oinuka ri mutungatiri uyu mukiriega mwathani agocu amen agocu Ngai ni tuoka ni tonu twigweta kwina kiheo giukite guku wi turathimwo turi athime na Ngai ni mwega no riwe katata twiri atiri mugiko hikire kai mundu wa muwi mutugate tutigeti tucoka la kuthutha muno roho wa Ngai ni oranjira atiri no amuwi nugo kebisana na roho wa Ngai okay gaze nyina Ngai kwena matumbe rugera mutugate rimeri tawoya mutugate rimeri orugate Ngai no kagethira mutugate rire athieri akera thuri atiri yes kera tugwika ri ni ati katani tukwamba kumuhika giathe mieri enai tondu hau ni ahenirie kanitha ndari gathirange tondu twatara wega ri irokire mieri mugwanja kuma muthenya uria mwekire uhiki noiga ni ga kurindwo gatina rindwo oi na ndathie kwe tondu ndari kwe ndironie gakioka na makai meri terere gukorari gwire oiga marariho andu ona andu reke ngwire ciana ni marerete ciene ciana ni marerete muno ciana ciana ni marerete na ni mwiriga uracokanirira mwiriga wacokanirira nyina na tondu nyina ni arakirora kona mwari uria ikara ri akimwita akimuria riu ri karungari toka niki rucini ndiraigua mwiri wakwa utari mwega ndiramenya kana ni irio ndirarire ka irahitania na nda yakwa kari ugari ndikwenda maheni reke guteithie ngwire nie ndi maituguo na ndi undu waku itoi ni ndihue nario mami ti hude nario ni hue nario karungari ti hude nario niko ndiraigua urunda ni ndiraigua uru karungari ni ndigukuhitha ona nie ri ndugecire ndakugite oro uguo mundu ukiciarete ciana inya ithano ri ti wa kuhithwo maundu macio urenda kuhitha gututa itari mundu mugi kaire tugaga kiraga kona kamaga kiuge ni gwa atiri aganeo ndiraigua tari guo nigua tari yo ne au ede hori Ele karokarire ena boyfriend yes no ni mari ndugu na mutungatiri na mutungatiri no murata wa nyina niguo to nyina nake ni arigite kanitha-ini akamwira a pastor witu ne pastor Sir James mawa uga karongari nyararithia kanitha-ini gwika atia pastor Sir James ageto
agoria tiriri na nyina no etrezara ino akairete ni etrezara no horocio ni ui akaigania ndie na thina no ria enyine wa karugari maundu ma ndi ukiwe mangi ni magai na macaitani matoranaga undu umwe hauso ni ngoma muru no riu no guaga atiriri mwanake uria murata weri na githitire witagwo kata ndugite kata tuthondeke maundu na ihenya kanitha iriri hende no yohurite babio ri Pastor James akaiga baba leta raini baba leta raini na leta rori bila keria baba era mundu wa gutaura wakashika sikala baba ukaigwa kata ndomereri ire atwena yo katoka haha kwena ndomereri yaku yo abotigane na piano abauke haha karugari ona karugari ukahanda na karugari kuja hapa ilio ni kanitha wa mabati nginya no wa mabati Pedagog Christian Church Redeemer Souls. Okay, mutauri wake wa mutauri ya mbere ya gwitaura okay kanitha ati kanitha reke itwambe tukire tondu raini reo kamba ithe ni raini very important raini yaku oro uguo ni raini irabatara gukirwo twambe tukire tu oki ni mwana ndungata ici ciere irugamite haha reke tu tunegererie mutungatiri uhoro uyu nigetha awarie wega nigetha urugame na njira ria Ngai arenda ukaigua mutungatiri agakuguru kuma iguru aogarugite ario ri atugugite oguo eri akunyita guoko akanyitithia karungari oguo ukaigua mutauri aiga ukaigua hapa ni siku ya furaha makofi na shangwe kwa Yesu Kristo siku ya furaha kata amepata bibi na thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai matheru maroiga atĩ reke kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie kanagia mũndũ gamatigithania ũyũ nĩ ũhiki wa nyitithanĩrio igũrũ leo rĩ karũgarie na ihuria mĩeri 3 rehithĩte mahĩndĩ-inĩ rĩtioneka rehithĩte kumahĩndĩ-inĩ rĩtioneka ngwĩre it is a scam a big scam ewo gĩtuĩka atĩ ndũkĩhaga rũthario no karĩa gĩathĩ ta mũndũ ũgwĩtwo ta mũkĩnuthia nĩ ũkaigua andũ makiuga makirĩte makaiga atĩ no kai kana karĩa gaka chama koneka ko kana Pastor Sir James mũno ndukata nĩ mwerũ na kana nĩ kairũ nyina nĩ mwerũ kata nĩ mwerũ no nyina ukaigua kwa atiriri no kana nĩ kairũ ukaigua kwa atiriri we rutige atari ndungata ndonire hindi wa manyitithanagia by the way amarathimeire nginya mwana na kuhutia nginya ndeo mutumia ucio ya karungari ndoririkanaga ni roho wake the spirit by the way pastor wito ti pastor wa guthakirwo ni maguta ni maguta macio maguta ona mwathi na mutumia ndakarungari ucio urithiaga ugeka mathabu nayo kamenya atiriri ni made boyfriend yake no he mathabu matarikana uturonege na gareke ngwire wona kihike ukariga gwatiriri we na mwenda mukaguo ri muthiaga kahora kio giki kinya kihuraga kona na ni guthie muguthia nike mutigire ekautia thina kiande ndore agithire goire borori uyu maundu mangĩ twenda tu tugakira namo tondu no gukira no gukugwe guteithia ningĩ ũndũ ũtoĩ rĩ ndũkũrĩaga ona ningĩ agĩkorwo nĩ ũĩ rĩ ũgekirĩra we tondu ũrĩa rĩ reke ũkũrĩe
Ngoire. Usicheze na hii nchi. Hii nchi usicheze nayo. Ni scam. Rauka gwake no thiatiga no guciaro gaciarirwo tene ri. Ona keka mathabu akiona haria marutanitie na karungari hatiraringana ri. I'm telling you. Karigagwo. Ai. Ona au majaro chini akona Mario meme. Magikirada. Kana kona mweri na riwa ikihikania. Kana gaciarwo na gego aku muthoma kanitha ucio ukaiguaga na kena miaka 2 na nuthu nyenyo ya kala ina tora yo le koyomia akena miaka 2 tigatikije tira tiota gatira kwaria wega rwekirwo TV inde kona gatika maundu maria mangi mothe kaiga toithi kagaruga makwirorera TV totoragio ni kwiyumia romenya reboro muroini uri aruinite wega na ndutire thietagwo cia kicaja keroreire oguo gatireria ritho na gatirabucia ukamenya hai kana roruo tukendete gwire Kenya kiuga ati ni tondu ni mutungatiri wanyu. Kenya is a scam. Maundu maria mekagirwo kanitha icio riu acina guku icagi-ini ciina ikoragwo ci cia mabati murango-ini hakoragwo na irigo iciaru ri na ritwa inene. Kora eni gathuri ke mucie ni hindi gatonya gatire ke kana ke kona gwithara gakabi tondu keri muthenya kararingitwo ni thigari tondu cio thigari cia Kenya iringa mundu ta kindu cirenda kuiga museum na muthe amagahurirwo miuthiri gacereirwo akinya 7:30 gakiinuka gaure akinya gakora thitima gutiri alafu ri na no ko ni murire hanini ne urero kidogo agicoka kuradio guo ri gutonya ri o hindi atonya ri icio thitima nacio cia thii ucoka wambie kumuria atiriri ithe wano ngari nguragia kana ni ukunyua cai hera toka ciuria ciana kukaa ni kunyua cai ndwana ndi murire ugwendaga kunyua ki ugwendaga nyue ki nyue njohi thaa ici nini Choka ni kunyua cai atiriri data ici kai atumia thiku ici muko muhana atia atiriri we ni urona mundu ni murire ni ndirahuritwo muthenya uki ndire kindu ndona wira-ini ucoke ukaunjurie kati ni kunyua cai ugwendaga nyue ni kiki ngukwendaga kuhe nyue ucuru ngwendaga nyue ucuru nini agora wina miti ya githaka rehe ni kunyua agire divorce Udivia gacoka riko icio nicio cierirwo tiga gutwarira andu matukuya maria wina mo makuria watire na kiria kurira kiria gutari cia gutwara mucii tiga gutwarira mutumia tiga gutwarira muthuri tiga gutwarira ciana gwire na wagathuri gokari geka ure na wele kala ure to tiga kuria kana ke kunyua cai mwikirira cai hau arege mwikirira kumuria na kuko ina thamo ciwe muingi na thamo ciwe muigirire hau na menyora murera cai na kando tondu ri uri Broti yanyu mwana one jakirire no yo kire jakirire thitima ciorire atonya thitima ciora kodera kiuga utono thaici thina sara na 20 Broti mwana one ena furati ona uthi kono kwena otheri ando no otheri onani itondo by the way ngirora iguru ri wone maturia matumanite atheri uthire nyumba ngitonya thaici yes egoro athi no otheri irutete otheri ku no anga uta ku moya kwa mundu gwitwo uria ni na Alex Wachami uratuika matume sawa ucoke athireke nguire oi mundu atindo guna nguri ekugeretie ati umuthi gucomoka arore kana ni gukwagira yes uthie kindu guoka aza endagia mathabuni ma methago mangire ma gwithondekera ma detergent ni mwendagia ndi mundu wagura endirie kare kanini kare ka 1 liter na ndio naki ora ka 1 liter mundu no komba kombire
Soka ukumuria kane kunywa chai. Oh, no corona nethire. Ngai ateithie ma. Mathire. Ariri. Rikana wikando kihoyaga ethire. Leo mundu arategeretio ni thigari. Anya hunyu. Yes. Na uritwo nya hunyu ithatu. Muthenya ũngĩ rĩu mũthenya akiuga atĩrĩ. Reke inuke gatene. Akorwo ahungura thaici riu etereire ithaa rĩa kabiu. Yes. Na ekũgochete Ngai tondũ nĩ egwĩciragia nĩ ũkinya mũciĩ kĩrĩ Tom and Jerry. At least akene. Ainginya gwero thitima cia korociora onete mutahi wa Kagwe agathuka mutwe aithikiria mutahi wa Kagwe mutahi akawara maundu matiragira no ria tukinyuketie uria mabururi mangi mekite uguo gwathiite koguo na baito tutire turacenjire tureterera arathigire hoya banga katuni iria kuona. Yes. Arekera tangodi araiga hau. Ara Tom and Jerry araiga hau. Yes. Araiga kamundu karia kangi kareretwo ni nugu. Arakaiga kareretwo ni nugu kandi getagwo Tarzan. Araiga hau. Aroya Zootopia araiga hau. Yes. Ena cio iria gukite kuona umuthi. Ona akinya tene. Na ni urirwo. Agiga haruruka. Yes. Haraigirwo aigagirwo ni ngari. Indi. Na ni arona matawa mavara tondu matihoraga ni arona mena thitima. Oke mukenu. Oide aruta iratu ri. Thitima ciahora. Ciage thie. Na ucoke ukakumuria ukande kunywa chai. Inyage ndarete kene kura ciora koragia. Ne thitima cia nyewe ciora kana token yathira. Kana token yathira. Akero ti token. Ne thitima ciora. Thitima. Ne thitima ciora. Na ucoke kumuria hau ati ithano karigura gete kana kunywa chai. Uwa no yo otarutaga maitho agikoma nene lekeria kereko keugia kuria uroria mundu mugima ni riu reke kuria tiriri nyina no ngari gatagate ka matu magu niki hakoragwo by the way niki we oteciragia ta atumia ari angi uroka kujuria ngari ekiona andu tingithie na mbere tondu ti undu wiciragia we ere divorce thitima cio cia nyewe kura igacungiriria na timutumia watu maciure eni tio no uria ciuraga Kenya bure no ri ciaruta mathire maria we na muthenya na kumahirio nake ni arakuhenirie akurehera gateni rita akwira gutira thieka na ni uramuikitie matano akwira ati akora nyambo haria kiria kebizo akinyire kebizo agithio kinya kebizo yakora nyambo ane ukinyite agaruruka ekugeretere akiganjo akinyo haria kiria ri ndikio ri itagwo ndikio kana itagwo ki ahituko hau ri atana kinya rwera ri. Yes. Ona thigari arugamio akura riu ri muthuri ndio ena weri wendetie ka detergent kamwe ni gukombo ngombo kugeretia nginya kumahenia hitukei mwida bagie nginya kumahenia ni marega acio ni oru ni marega reke ndau handu ha gwitinda thie hingiririo na kuuri ona nduteithika na we no acira na ngoro yaku hindi okiinuka ucio wira waku ona ringi korwo netathirite ugagwita ndungu ugaguthi no nduka ndugathi kaigura ringi ocoka mundu akuria inde wa nungari ni ukunywa cai ukwenda kuhe ucuru ngege wina kio akone murati ikukire ndukire ngege wina kio nigetha urie mundu murire ngewe na yana githe ndwatinda haha coka ujuria haka ni ngunywa cai ukwenda ganywe thakame kuma na oru na ndurakiuga mutumia agacoka riko awogera caira thamo cia kaigirira hau indi yo yokirite uguo ona hindi yo niwe yaragania giti-ini na igirira mutwe ndwe kwina nduma. Yes. Akagira kado agoka nayo agathecerera hau uguo tondu riu he matawa mwakagia athia mamudia mothe ona medim utire no ri mari ate ona thitima ciurite ni wonaga ni mwakagia mothe ri utie mwiri gita gucaji ona mamaigire ndiroria atiriri matawa maria ndagurite ri
maria ndokire namo kuma kwa Mũnwathi ri me haha no riu ri matire na saji marona kadimu nita guthira marathira no wona ithe dia tonda kwira ha matawa macio ndararikania makoragwo na mwaki hingo ciothe nyumba ino njugaga andu matieciragia goko no iciragia makiguragwo ndagurire make we tondu watinda hana ciana mugithaka ri ithako ri werugirire ria ciana ri wendo ngeciria cia matano no mucanji matawa atiriri ai mundu enda gucoka kwa nyina riu acoke baba imefika hapo in fact to guku andu caira ni gutigana maratigana mutumia akarigwo agikotha emotikinyu ugake atia ayaba motikinyu acoka na itheiriko Anatine tadaka twandi kumaingira nyumba akaina na ngoro ndarithi hahuthu kuikara na andu aya nyumba gwire kare kwenda ni maundu maria mundu aratinda namo ureka nginyoke yaragiria hau uginye nyumba teno mundu yani andu guku gutiri mundu ureciria mecirite matata macio ni magi gukorwo magicanjwo mundu akinya haha kurie ati kana ni ekunywa cai kari mukawa-ini ni mukawori na mukari ko mawita makuragio renda kuria ikone turia tunini uthiete ndana no cai iria riu ni riria mbia ire ndimatigeire rucini magura iria gwire ndio wendagia detergent wendirie gacuba karia kanini kaiga no ka 500 ml yes niko wendirie na ti kwendia wendirie ni mundu ukuire ni murata guo kuire ni ndu wa tondu nake ni ari handi we arenda guthii kuiga hau nja nigetha methapage moko kanyamu karia weciritie ati ungikara wega ati kuma thine ukurehera ka 5 liters ri akuhurira ngwira thigari cia hara itirareka andu mathii riu we ugicoka gukinya wi murire icio thitima ni ciora acoka waririkana ati muthenya uracereirwo ningi ni urahuritwo miuthiri ni urotetwo ukamera nyumba ino nawe wiciragia mundu mogi kana mathiete oro tha ici magagwangiria mucuma uikarite hau kuma hau na gutire kiuria kingi asa utungiaririo ringi riu kuma hau ni ukureherwo gitoro kia marigu ukirete na tondu ndwaria tondu ni gucoka uririkana ni utugukire ona uragikara utumitie tondu ngoro erenda kuma kamera kanu aikara utumitie uri wakarite ngoro erenda gukura etigana na mwiri ucio waku ukahorerwo atia ukehorerwo hau ukehe mwihoko ati igikinya thaa igiri ri thitima ni igwika atia ni igucoka na wandu wa emergency ya Kenya Power ri mererwo me essential service memucie mundu angirite kwa nyina wa ciana ciake uguo amuria atiriri kai umuthi utekumaga thie ku Thieku akani na ni ndihorere ni ona ingiura guku ndikurara ngihorwo ni yo atire mathire makigamba ko magiwa ni ciurire ona ingiura guku ndingiuma ni ciure ciana guragwo na guku ni ciure ndie gondo ndirathie nini wathie ku na emergency icio we ureciria turigite kuona mbia ri ai njoke nyume ngithie ku riu ningi rugano rwambiriria hau ego wagakinya mathaa ma gugithamba uga maendoretia mathaa kwithamba ndiero rocio thiko ici nĩ ndariti ya ũthũ ma ũkaina gokaiga nĩ ngũkirĩrĩria nĩ ngũkirĩrĩria no ko ndũrĩ na hinya rĩ ihinda rĩ tũraigire nĩ ihinda rĩa tolerance rĩa gũkiranĩrĩria ĩni ũkahorera yes tondu rĩu ona mũndũ wĩna mbia ciaku no ũmwĩtie ona wamwĩtia agũkĩruta kũ ona ũrakĩmenya ndarĩ ona tuthindanagia na haha ri ujitie tepia no ujitie bia ndaru wakiruta ku ungudutete ku ona kana uramenya ndi murihe iga kwera riu brother ri ndari ria wihuge ria kwibanga ndari ria wena ke wana ndari kia kwibanga ndi kumenya kahe kanyamu ge kuoneka kagitigara nguikirie utwatwara na thithu athi guciku kanjo he kanyamu karatigarie gakuria brother ona ko wina tunyamu tungi unengere thike tumarimari gwira goru
twatoranĩirie njamba cia ita tũrĩa mũmbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.